na ndakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno ya rũcinĩ rwega, na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra mũtambo ũyũ wa Njata TV na TV ĩno ya Njata TV. Ngai akũrathime na nĩtũkenaga mũno nĩwe, na nĩ njũĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkĩrathima hamwe, na makĩria mũno nĩ ngũcokia ngatho kwĩ Ngai mwene hinya ũrĩa ũtũmĩte tuone mũthenya ũyũ nĩ ũndũ wa tha ciake na nĩ ũndũ wa kwenda gwake, ũrĩa ũtũmĩte tũkinyanĩre, ũrĩa ũgirĩtie tuone ũru, ũrĩa ũgirĩtie tũkue ngoro, ũrĩa ũgirĩtie tũkorwo tũtarĩ ho. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo na rĩrotũgĩra nginya tene na tene. Ngai witũ nĩ mwega na nĩwe ũtũkinyĩtie haha, na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩna ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ hinya wa Ngai na nĩ ũhoti wake, nĩ tha cia Ngai, nĩ wega wa Ngai itũmĩte tũkorwo twĩna ihinda rĩrĩ. Arogocwo mwene hinya na arotũgĩra nginya tene na tene. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda tũhoe na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kwarĩria mahinda. Ngwenda twĩke maũndũ ma kwaria mũno tondũ tũhoete Ngai mũno mahinda maingĩ. Rĩu maũndũ marĩa tũhoete Ngai nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra, na tũkũhoya atĩrĩrĩ, Ngai atũteithie atĩ ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩrehe kũgirĩrĩria tũrĩa ndanarutana haha maita maingĩ. Danieli ambia kũhoya, mahoya make makinyirwo mũthenya wa mbere, no riboti yacokire mũthenya wa 21 tondũ nĩ kwarĩ na mahinya marĩa mahingagĩrĩria mahoya make. Nĩ kwarĩ na mahinya marĩa mahingagĩrĩria mũraika ũrĩa warehete ndũmĩrĩri. Rĩu nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tikũigua mataiguĩtwo, no nĩ atĩ hihi nĩ gũkoragwo na hindrances. Ũgakorwo nĩ ũrageria gwĩka maũndũ, nĩ ũhoete Ngai, nĩ ũrageria kũng'ang'ana, no gũgakorwo na hindrances kana iremithia. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio tũkũhoya Ngai wa igũrũ na thĩ, iremithia kana hindrances, vikwazo, vizuizi, pingamizi iria ingĩkorwo ciĩ gatagatĩ gaitũ na kũhingĩrio na gũkinyanĩra ũrĩa twĩriragĩria na ũrĩa Ngai endaga, ciothe cianangĩke, tondũ wothe nĩ wĩra wa Shaitani. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo wa Shaitani wa kũhinga na ihĩngĩca na kũrehe iremithia na kũrehe pingamizi na kũrehe ũru o wothe wa kũrigĩrĩria tũtiga, yani gũkagĩa na kwĩgucia kwa maũndũ. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ na mahinya moru ma nduma magirĩrĩria kũhinge ũrĩa, na gũtirĩ na thĩna ũrĩa tũgwĩka nĩ rĩtwa rĩa Jesũ, na hindrances zote, vikwazo na vizuizi na ngome kana ngome ni strongholds iria ciambĩtwo nĩ ũthamaki wa Shaitani kũriganĩrĩria gũtũriganĩrĩria na mawega ma Ngai, gũtũriganĩrĩria na maũndũ marĩa twĩriragĩria. Ngai nĩ egũtorania maroho moru marĩa marekagĩrĩrio nĩgetha marehe kwaga thayũ kana marehe hindrances, marehe ihĩngĩcano, maũndũ magaikara matahingĩte, no o rĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mahingĩte. Rĩu tũrenda kwaria ũndũ wothe wakwamire nĩ ũndũ nĩ wakwamithirio nĩ mahinya ma nduma, ũkwamũke nĩguo tũkwenda kũhoya. Na kũrĩa gũkoretwo kwĩna nduma, Ngai ekĩre ũtheri. Kũrĩa gũkoretwo ũtaramenya nĩ nakũ, Ngai arehe ũhoti. Irĩma ciothe iria irũgamĩte mbere yaku kana irũgamĩte mbere ya maũndũ marĩa twĩkaga, mothe Jehova atũhe ũhoti. Thĩinĩ wa Isaia 41 ndungata ya Ngai egwĩtwo Jakubu nĩ yerirwo atĩ arĩa magakũrakarĩra niĩ na niĩ nĩ ngamaconorithia na ndĩmahumbe thoni. They will be disgraced and be ashamed. Acio magakũrakarĩra na arĩa magakũ-oppose kana wale watakao kupinga nĩ kũrigĩrĩria, na wacio Ngai augire nĩ akamanina nĩguo erire Jakubu. Koguo ona rĩrĩa wakorwo wĩna Ngai nĩ kũrĩ maũndũ magĩũkaga, angĩ nĩ makũrakarĩire, angĩ nĩ marehire hindrances, angĩ nĩ marehire fitina, na kĩrona wale makarũa nawe Jehova nĩ akamanina mahane ta kĩndũ gĩa tũhũ. No ningĩ akĩrwo atĩrĩrĩ hau mbere, na nĩ ngagũtua ta kĩndũ kĩũgĩ kĩna magego merũ maingĩ gĩa gũthĩaga irĩma
koguo ri muturire ni uri maundu makoragwo mbere ya mundu ogwo erirwo kwina irima na ni mundu werwo atire ni Ngai ni ndakwamura we na ndakuruta kuraya no ni atiriri ni kuri andu mekumurakarira koguo acio Ngai ni ekundira nao na ni kuri andu mekumwopose na acio Ngai ni ekundira nao na ni kuri andu mekuruta mbara na acio Ngai ni ekundirwo nao na ni kuri irima igukorwo ire mbere yake Ngai akimwira ngugutua ota kindu kiugi kina magego maigi gia guthii ugithiaga irima igatuika ota rukungu na ruo ruhuo rugaciumbura ati na ruo ruhuo ruria rwitagwo ngoma cia kare rugacihurunjania ni undu ucio ni kuri na hinya Ngai witu ni egutuhe uhoti ona wa guthii tugithiaga irima kiria giothe ki mbere itu Ngai atuhe uhoti kirima gigatuika ota rukungu rutheri ogwo niguo Ngai egwika na tugicokia ngatho wa mbere ni undu wa Ngai gutukinyeria haha tucoke tuhoe ihoya riu na ni turetekia Ngai ti ni gutwehereria maundu mothe ni guturira tukuhoya ihoya kuringana na maandiko macio nake Ngai ni gututeithia reke tucokia ngatho Jehova Ngai mwene hinya na uhoti we wombire iguru no kiumba thi we oturaga muoyo tene na tene ni twakwinyihiria rucini rwa mothe thiini wa ritwa ria Jesu twagutugiria muno twaga gutire Ngai ungi na gutikagea we ni we ogutura we Ngai we niwe wari kuo na niwe wiku na niwe ogutura niwe wombire iguru no kiumba thi Jehova Ngai mwene hinya wothe na uhoti uturaga uikariire gite giaku kia unene na gutire undu ona umwe Ngai wageire kuo tiga o maria mothe watumire magie kiria giothe giguku thi tui na tutoi tuonaga na tutonaga ucio ni wira wa moko maku na ni wira uria ni indo iria wombire na kiugo giaku Ngai na uhoti na hinya waku ukire wa magegania no kiri munene na gutire undu ukuremaga we witagwo Jehova Nisi federa itu witagwo Jehova El Shaddai thiini waku hatire kindu hatari nawe twina indo ciothe wetagwo Jehova Shalom niwe thayo witu niwe utumaga tuthereme niwe utumaga tuone wega niwe utumaga tuikare wega miikarire itu ikaraga wega ni undu waku we Ngai ngumo no gociro gucokerera Jehova Shalom thayo witu ono hotani witu umaga kuri we Jehova Nisi we niwe federa yo hotani witu Ngai niwe utumaga tuhote thu citu niwe utumaga tuhote shaitani niwe utumaga tuhote mahinya na mothamaki mothe maduma ritwa ria kuriro gocwo ritwa ria kuriro tugira ritwa ria kumwathani ni ria mure ni twakwambararia na twauga wi mwega niwe Ngai utuheaga gia kuria na gia kunyua ona gia kwihumba niwe utumaga tukome na tukagia na toro mwega tondu maandiko maugaga mtakapolala nitawapatia usingizi utakapokuwa mtamu ogwo ni maandiko maugite ogwo toro witu ni utumaga wagire twakoma tukaga kunoga mwathani ni utumaga tukoma twakoma tugokira niwe utumenyagirira otuko na muthenya ngumo no gocio na niwe utumaga tukire Ngai ni wega Ngai toro tutio umaga kona ukaga atia no niwe uheaga toro aria wendete ithe witu ni twagutia muno na twakwambararia niwe uturwagirira mbara riria twanathinekanio ni andu aria mewoiru na aria angi mekionohu na aria meyendete Ngai niwe utumaga turugame ngumo no gociro gucokerera ni wega mwathani ni undu wa mawiko maku ni wega mwathani ni undu wa tha ciaku niwe utuiguagira tha ndwana turekereria kuri thu citu ndwana tunengera na mwiriro-ini wa thu citu nduri wareka tukue ni undu wa mehia maria twanehia nduri wareka tuherithio Ngai na nikio warutire Jesu muru waku wa mumwe agituika igongona agitwa thakame ya kirikaniro kiria kieru nigetha tutige gucoka gutuo turi ehia tutuikage athingu na undu wa kiheo kiria uheanaga kia uthingu na ni undu wa Jesu Kristo na ni wega wa Ngai uria utuhetwo iguru ritu tugatuika aguthamaka muturire-ini uyu ti undu wa hinya kana uhoti no ni undu wa Roho Mutheru ni wega ni tondu Jehova ciraniro ciaku ciothe ni ciama ni hingaga maundu maku mothe wikaga na wihokeku uge waku ni mwerekereru na ni wama urogocwo no rokumio no roteo Jehova Ngai we hinya muno no hoti munene hinya waku Jehova ri tutingihota kwaria na ciugo cia tunua twitu uhoti waku tutingihota kutaukirwo na
meciria maitũ tũtingĩiganĩria meciria-inĩ maitũ ũrĩa we ũtariĩ, ũrĩa wĩ mwega, ũrĩa wĩ mũtugi, ũrĩa wĩ kĩhoti. Jehova twagwĩta Jehova Njire, nĩwe ũtũheaga kĩrĩa gĩothe tũbataire. Jehova Nisi, nĩwe bendera itũ ya ũhotani. Jehova El Shaddai, you are more than enough. Wĩ mwega na wĩ mũtugi na nĩ ũrĩ tha. Tiga nĩwe Ngai, tiga nĩ tha ciaku rĩ tũngĩathirire tene. Tiga ũkoretwo ũrĩ wa mwena witũ, thũ citũ ingĩanatũmeria twĩ muoyo. Gũkorwo twĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩ tha ciaku, Jehova Ngai nĩ guoko gwaku, Jehova Ngai nĩ ũtugi waku. Ũrogocwo na ũrokumio na ũrotĩo mũno mũthamaki wa athamaki Jehova Ngai. Twenyihia mbere yaku rĩu, twagũthaitha ũtũiguĩre tha kũrĩa twĩna mehia na mahĩtia na mawaganu ona gĩko kĩa mĩthemba yothe. Tũiguĩre tha ũtuohere Mwathani mehia ma kwĩhia tũkĩaria na tũgĩciria, tũgĩthugunda na tũgĩtarania, ona kwaga gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha na ũtuohere, ũtũtherie na ũtũthambie na thakame ĩyo yaku theru, na ũtũme twĩtĩkĩrĩke mbere yaku. Rĩu nĩ twakũhoya Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia. Mwathani hinya wothe wa nduma ũrĩa wanarũgama kũrehe ndirĩ thĩinĩ wa kũhingĩrio cionero ciaku, nĩ twahoya Jehova Ngai iremithia ciothe na ihĩngĩca iria irĩtwo nĩ Shaitani na arĩa mamũtungatagĩra. Twahoya rĩu nĩ ũndũ wa Kristo Jesu cianangĩke ciothe na itharũrũkane na imomoke na iharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maandĩko marauga Johana wa mbere 3 atĩ Jesu okire nĩgetha atharũrie wĩra wothe wa mũcukani, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Shaitani na arĩa othe mamũtungatagĩra, mahinya na mothamaki mothe marĩa marĩ rungu rwake, ona mbũtũ cia maroho moru, kũnyarira andũ aku na mĩrimũ, kũnyarira andũ aku na mathĩna, kũnyarira andũ aku na kũgiĩka na kũnyamarĩka kũingĩ. Nĩ ndagũthaitha Jehova, ũhoti wa kiugo gĩaku rĩ nĩ wanange mawĩra mothe ma Shaitani. Iremithia ciothe nĩ ciehere na iharagane na imomoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cioho ciothe cia mathĩna na mĩtangĩko na mĩnyamaro na kũnyarirĩka rĩu irwanangĩka. Wĩra wothe ũrutĩtwo nduma-inĩ ũrotharũrũka, ũrwanangĩka Jehova Ngai, na andũ aku makenere. Ndaria mweri ũyũ rĩ ũtuĩke nĩ mweri wa andũ aku kũhurũkio na kũnyamarũrwo, mahurũkio mĩtangĩko, ona manjie gũkenera gũtũra na mone ũhoti na hinya wa Ngai. Ngai onania hinya waku na ũhoti waku mũnene ũcio tũtangĩhota kũgweta. Maũndũ marĩa tũkũhoete ona marĩa twĩriragĩria na tũgeciria, maandĩko marauga Efeso 3:20 atĩ we no ũhote gwĩka maũndũ manene kũrĩ marĩa tũngĩkũhoya ona marĩa tũngĩciria. Nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme ka Ngai tũgĩe na ũhotani wa kũhota Shaitani na mothamaki mothe na mahinya marĩa marĩ rungu rwake na mawathani na mbũtũ ciake ciothe. Tũhe ũhotani nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mahinyĩrĩirio na mĩrimũ othe ndahoya Ngai ũmahonie, maroikũrũkĩrwo nĩ ũhoti na hinya ũcio waku mũnene ũhonagia mĩrimũ ona ĩrĩa ĩtarĩ ndawa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Na andũ aku Mwathani rĩ ndahoya matige gũcoka kũnyamarĩka na kũnyarirĩka na gũthĩnĩka, manyamarũre Ngai, mateithũre Mwathani, mahatũre no hatũre ũtonga wao na magai mao, arĩa matunyĩtwo indo ciao nginya na mĩgũnda ĩrĩa matigĩirwo magai matũire manyarirĩkaga. Rĩu ndagũthaitha Ngai ũmarĩrĩrie no marũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu twahoya tũhe ũhoti ta ũrĩa werĩire Jakubu thĩinĩ wa Isaiah 41 atĩ nĩ ũkũmũtua ta kĩndũ kĩũgĩ kĩna magego maingĩ mogĩ gĩa gũthĩa irĩma. Ngai tũtua ũguo, ciugo cia tũnua twitũ ihane o tarĩ kĩndũ kĩũgĩ kĩna magego maingĩ mogĩ gĩa gũthĩa irĩma iria ciothe ingĩrũgama mbere itũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ mawĩra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa
ria turathie kumathaini hindi ria twi maundu-ini maitu ndaguthaitha Ngai mwene hinya witikire gwika maundu maya ni undu wa tha ciaku ni undu wa hinya waku ni undu wa hoti waku na rio ritwa ria kurigocwo tugitire mauru-ini mothe na undu wa thakame ya Jesu ndahoya tungata wa raika kigongona-ini giki na githerio na kiamurwo ni thakame ya Jesu no tungata wa Roho Mutheru tuigue kigo giaku Ngai kiria gigutwambararia kiria gigutukwamura na gitutware hau hangi na gituhotanire thiini wa ritwa ria Kristo Jesu twahoya twacokia ngatho na twetikia twarogocwo ni wega tugwenda guthii na mbere ngwenda kwaria o undu uria ndiraragia wa kwihoka uge wa Ngai na ni ngwenda riu gukuonia example ya mundu wehokire uge wa Ngai na ndarorire maundu maria mamurigiceirie turaragia ira tukauga atiriri ati turathoma thiini wa ibuku ria Hibirania 4 muraini wa 2 ati anduri acio ni maiguire horo o ta ithuĩ no horo ucio ndwa magunire tondu matiautukanirie na witikio. They did not mix with faith. Oguo niguo githunguyu, it was not mixed. Oguo ri uhoro uyu nigetha utuike kindu gikurehe umithio no nginya utukanio na kindu kingi. No toria kuri indo utangiria cirio uguo no nginya utukanie no nginya uthondeke wega. Kuguo kiugo kia Ngai gitiendaga ati maundu maingi ati ndeto nyingi tiga kurora kana ni gukuhinga tiga kugeria kana ni gukuhinga aca na tari uguo waigua mahoya macio undu uria ungitaya maguteithie ni gwitikia tu na ni ngukwira ni wega kumenya uria Ngai endaga kindu kia mbere kia Ngai endaga ni ona ingihoya Ngai tondu maandiko mauga ati na mwiriririe iheo iria nene ni njira Ngai kiheo kiria kia mbere ni ndiriragiria ni the gift of faith kiheo kia witikio ati gutiri undu itangitikia ni na gutiri undu itetikitie na ni ngwenda Ngai atume undu uyu wonekane it is real ndire guthomera uhoro na ndana waria ho haha ringi mundu warugamire atari na ngarari mundu gatagati-ini tondu ciiraniro cia Ngai ni ciama no gatagati ka haria werirwo ciiraniro na haria ikahingira hena wira munene ha wa kuruta na no misbehave niguo njereka kwira andu no misbehave kiugo kia Ngai kia kuhinga iguru riaku tondu nduri hindi ungika ta Isiraeli hindi ria mereirwo ni Ngai bururi mwega no makiriganirwo ni undu wa gathina ka ihinda inini makiriganirwo ni uria Ngai anamekira. Ugithoma thiini wa Numbers kuma 11 hau uguo kana ona 14 ni manegenire muno na makiaria miario miu na ti Ngai utari mwihokeku na Ngai akaraka ni undu wa uguo managa ariganirwo na niguo twainaga rwembate uhoro uria maiguire na matu oguo matiagunekire mekire o uria mundu eririirie ungiririkana ciiraniro cia Ngai no ririkane wihokeku wa Ngai no ririkane tha cia Ngai no ririkane uhoti wa Ngai no wamukire otue ati oguo kwandikitwo niguo wetiga gutinda ati ugietherera oguo handikitwo niguo okorwo mandiko moigite ati Ngai ni kihoti na gutiri undu ungimurema tiga ngari ati wambio kurora mandiko moigo toria ndiraugire ira ati tungigetikia Jesu no werire atumwo mungigetikia ni mugeka maundu o ta maya njikaga na ni mugeka ona manene makiria ni undu ucio ri nie riu hakwa nderi Jamira na turi hamwe na inyue mundu wothe ungitikia Ngai no ahote kuringa ciama ta iria Jesu aringire na ni ngwitikia Ngai tondu uguo niguo we no hote kurugamirira kiugo kia Ngai ona gwithina kana gutari ona we muhunu kana uri muhutu we utari gwa guikara kana we nakuo no hote kwaria wihokeku wa Ngai ati ni mwihokeku tondu Ngai ndatuika mwihokeku ni undu wa uria eka wihokeku wake uturaga tene na tene
Riria we na irio Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Riria otari Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Ona riria we na nguo njega Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Na ni kihoti na ni mwega na ni aritha. Ini riu kiria kingituma muranwo na tha cia Ngai no tugi wa Ngai nigukorwo we na nganja we na mathangania kana we na guoya kana ugakorwo nduri sure biu. Riu ni we okorwo we mundu oyo wa Ngai na ringi ona andu angi ni ahonoku tiga gukorwo ati wewe 50-50 nduramenya biu kana Ngai ni egwika ukauga reke ngerie. Tariu ni twirega kurutwo ni Apostle John Kimani William agaturuta ate andu aingi magaga kuhoya muno tondu they don't believe in the power of prayer. Matietikitie ati mahoya mehinya no ungitikia mahoya mehinya nduri hindi ukaga kuhoya Ngai na nie gutire undu itangihoya Ngai na ni njui atiriri Ngai wakwa ucio mwene hinya wothe Ngai ucio wombire iguru na thi Ngai ucio utari undu nomwe we ndonaga kirima kana nduma Ngai ndoi ki na gutire hinya uri guku thi tondu ni kuri mahinya mangi makoragwo guku Saitani na Saitani kuthi no riu ri maundu macio ri macio mothe maria meguku thi ri kana waciarirwo atia ungimenya kiugo kia Ngai no gitikie we nduri rutha na gutire kihoto giaku gia guthanganiria uhoti wa Ngai. Kuguo ni wega muno gukorwo we very sure no ri oreka ogwitikia Ngai tu gwitikia gutheri ono tahoete kwina hotani no ndirauga mundu ndakahoe gwitikia gutheri mandiko marauga riu ri we are more than conquerors twi makiria matoria ungiambiriria haria ari othe methe-ini wa mwathani ni undu wa kwendwo ni Ngai twi makiria ma atoria no witikie oguo na we makiria matoria tondu mbara rorarwa ni yakureherwo imakania mbara ni thiru Shaitani ni ahotirwo tene kiria rehaga ni kwenda gukuhitirania na Ngai na kwenda gukuhitirania na Ngai na mehia kana gutuma ukorwo na nganja ukorwo na mathangania ukorwo na guoya kana okay togotha mohoro wa Ibrahimu ucio ni warugamire nginya agituo muthingu ni undu wa gwitikia. Ni kuri maundu maingi makoraga mundu muturire-ini no behavior yaku no misbehave Ngai one atiriri mundu ndari na manani na ne oru muno. Tariu for example ni ndanetwo handu ni mundu ringi ni ajitire ngahunjie ni ajitire Ngaine no gwakinya okorwo ngathie Sunday Monday akahurira thimu ona no ahurire Tuesday no ahurire Wednesday riu ni mundu angiekiri uguo ni ndaigua ta ngurakara na ndimwira riu maundu ni ndona tutikohotana na agamwira atirukera mundu atiriri nego agakuhurira nginyo muthenya ucio agakuhurira Saturday akaroka gukuhurira Sunday ni uraririkana ni mundu ucio ni ndona atarangua uru akona ni itakorwo na hakiri ta itari kindu ingiririkana ta ndi mundu no kwanera mundu ungi ati oke akarega guka riu ni ngaigua ngirakana na ungi ndamwiria hihi reke ndeto icio cikare ni ingigakwirwo undu ni ngwika tigana na maundu mau mangi wenda kudirikania just once na ndakurendera ririkana uhoro ucio we ngikoni uraririkana uratuonie ndiraririkana niki riu unjetete njuke nunu ati weha uginyete ha riu twaririe kiroko na nginya nduri cua kana ndiroka na ndakura ndiroka kuguo mundu ucio ndarajehoka riu Ngai ungibehave uguo he Ngai ni mukuhitania Ngai ni mukuhitania. Riu Ibrahimu ri thiini wa ibuku ria Romans chapter 4 verse 18 reke kwa nyabi hau 17 nigetha wambe uigua ria makinyaritie hau uhoro wari amu Ibrahimu ucio ri o ta uria uhoro wake wandikitwo ati ni ngutuite ithe wa nduriri nyingi ri maitho-ini ma ucio etikitie niwe ithe witu ithuothe ona maitho-ini ma Ngai we uriukagia aria makuite na aragia uhoro wa maundu maria matariho o ta mariho
Koguo Ngai ri aragia maundu maria matari ho ta meho. Ngai ucio ri niwe watumire mahindi momu macoke muoyo. Reke nguthomera muraini ucio ngi tondu mahinda no maragithie. Nake Ibrahimu ona kungituika undu ucio erirwo ndungirigirika ri ni awitikirie ni erirwo no undu ucio ndungirigirikire. Githweri kiugaga alitarajia yasiyoweza kutarajiwa tondu hatiari na dalili yondo ucio gwikika. Nierirwo no hatire na any sign ya kuonania no kuhoteke. Niki ero ni agatuika itho wa ciana nyingi. Ngai ni auga no arora mwiri wake ungithoma hau ati ni agitoegereire ati ni agatuika itho wa ndurire nyingi kuringana ona uhoro uria aheirwo akirwo u oguo noguo ambeũ yaku makaigana. Koguo ri ona ihinda ona tarithire muno ri maandiko magakiuga atiriri na riria eciririe uhoro wa mwiri wake akimenyaga ati no ta uri mukuo ni undu miaka iria aikarite yari igana rimwe miaka yari ta miaka igana. Ninge eciria uria nda ya Sara yathirite hinya wa guciara ri ndaigana kunyihanyihirwo ni witikio. Oguo ri we Ibrahimu ndarorire uhoro wa mwiri wake uria uhana ta wi mukuo tondu mundu wa miaka igana no agikorwo ndangihota kugia na mwana. Nda ya Sara nayo ni guthira yathirite hinya wa gukua mwana. No arora maundu macio mothe ri ndatwikire wako nyihanyihirwo ni witikio. Aca we no etikirie niki no riri aroragia maitho ona hari wiraniro ucio wa Ngai na ndathanganie ni kwaga witikio. Ndathanganirie agikigia na hinya ni undu wa gwitikia na akagocaga Ngai ona ari mukuru guo ni aroragia maitho hari ucio wiranire tondu ni oi Ngai we niwe uyu uri angika. Agakiuga atiriri akimenyaga o muno ati oguo amwirire ona kuhingia ndari hindi atangihota kuhingia. Naguo uhoro ucio ugituma atuo muthingu agituma atarirwo tari uthingu enaguo. Na riri uhoro ucio ati oguo ekire ugituma atuo muthingu ri ndwandikirwo no undu wake wiki no ni wandikirwo ni undu witu ona ithui amu turituagwo athingu ona ithui aria turikoragwo twihokete ucio wariukirie Jesu mwathani witu oime kuria kuo owe waneanirwo ni undu wa mehia maitu akiriukio nigetha tutuo athingu. Koguo ri Ibrahimu ndarorire maundu macio aturirie acuthiriirie tondu amenyaga uyu weraniire ucio weraniire kuhingia ni akahingia. Koguo Ngai ri ndugakue Ngai toria ungikua mundu tondu mundu no akwirire undu acoke ericukwo. Mundu no akwirire ni agukuhe mbia acoke ericukwo. Mundu no akwirire ni agukuhe mbeca acoke eriganirie utindi ukimurandura na ni oyo ramwirire riu ri ndikuhingirwo nyumba ni kugwethera kindu acoke ericukwo. No murikanire na mundu ona mundu no akwirire ni agakuhe kindu kana ni agoka ageguka. Ni undu ucio ri ngwenda uhana ta Ibrahimu. Kiugo giki kia Ngai wagithoma uria kiranirwo kana waigua Ngai aria na munabii tiga ngarari itikia Ngai. Ni tugathi na mbere mahinda ma rucio nigetha tutindatindike hau. Ni nyendaga kurikiria horo wega ugatonya tondu hatukire na ndagika nini na ni wega nigetha Ngai aturathime. Rekei tucokie ngatho. Mwathani ni wega ni undu wi mwihokeku o kwihokeka. Wihokeku waku ni wa tene na tene gutire hinya ona umwe ngikurugamia. We ciraniro ciaku ciothe Ngai ni cia mana ni ikuhinga. Uturite twahoya ni ugutuhe na ni tuhoete ni utuhete Ngai na ni twetereire kuona uhoti na hinya waku. Muthenya wa umuthi ni tukwenda gukuona Ngai ugituhingiria maundu manene uria tukuhoire rucini Ngai twi hamwe twahoya uhoti waku onekane. Wendo kuaga ihinda gwika maundu twahoya maundu maya mothe maria matura marugamite gatagati gaitu na ciraniro ciaku mathenge nganja na mathangania ni tweheria na guoya twarugama na kukwihoka ta Ibrahimu theine wa ritwa ria Kristo Jesu mwathani witu twahoya twacokia ngatho na twetikia. Ya kurathime muno twarie muthenya wa rucio ni undu wa tha cia Ngai
bye bye. Tukurehagira atongoria tugakurehera andu mega tu bururi-ini magatutariria uria bururi uregariura kana hihi uria mangikorwo makiona maundu maratwarithio na rucini rwa umuthi rina mundu gwitwo Raphael Njoroge uyu aumite o kuria mwena wa Nyandarua thiini wa constituency etagwo Kibibiri na ni agututariria maundu maingi maria akoretwo agika acokia gitwire ni atia arenda na Kibibiri kuria akiri kuo kwao mucii. Karibu sana mundu gwitwo Raphael. Asante thegi muno. Yes, karibu na weigwe we haria hagiriire. Twambiririe na gukumenya na ugikigeithagia mwiroreri. Thegi muno mwiroreri wa TV ya Njata. Waba njokerie Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo ahete kamweke gaka okira ndi mwega gacoka ngaheo kamweke gaka ni TV ya Njata hote gukorwo ngiaraniria na inyuĩ rucini ruru. Uguo ni ngucokia ngatho muno makiria ni undu wa gukorwo mweke ta uyu ti mweke wa kawaida kuheo. Na koguo thegi muno makiria. Riu toguo wa gweta gwitũ nĩ Kibibiri njiarĩirwo Kibibiri na Ngai gũthomera Kibibiri mbere ya gũgĩthiĩ na mbere kuma Kibibiri o ũrĩa andũ magĩkaga kawaida na njiarĩirwo handũ hetagwo Kĩriko baba na maitũ hetagwo Peter Njoroge na Rĩnji na njĩrĩrio kũrĩa Kĩriko ngathomera cukuru wĩtagwo Mahindu Primary School ngacoka ngauma Mahindu Primary School ngagĩthiĩ Njethini Boys Thoma University na ngakĩandĩkwo mawĩra nĩ makambuni maigana ũna tũrandutĩte wĩra o mĩaka ya kinya hakuhĩ 19 na ngakĩruta wĩra na organizations nyingĩ mũno iria ikoretwo igĩka maũndũ ma tekinoronjĩ na biacara na at the same time tũgagĩkoragwo wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wa mĩradi tũkorwo tũkĩruta wĩra wa mĩradi ya communities mĩradi ĩno ya communities nĩyo ĩtũmĩte tũhote gũkorwo tũkinyĩte handũ tũgeciria rĩu nĩ tũkũhota kũrutania wĩra na mũingĩ tũgakorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mũingĩ tondũ angĩkorwo mũingĩ ndũrakũra ona ithuĩ atongoria gũtirĩ kĩndũ tũragĩthiĩ rĩu nĩgetha tũtongorie wega tũkwenda gũtongoria andũ mena hinya andũ mena maũndũ na ni andũ mangĩgĩa maũndũ nĩ tondũ wa gũtongorio na njĩra njega. Tũgarekĩra thĩinĩ wa ũtongoria no twende kwamba kũmenya hanini kũringana na woni waku we ta business consultant na nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra ona thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ. Bũrũri wa Kenya wĩha tondũ kũroneka ta kwĩ maũndũ no Mũkenya ũrĩa wĩ thĩ ũrĩa wa kawaida. Ndona ngathĩti-inĩ ĩyo ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga mũtongoria wa Kondi akiuga atĩ cost of living is too high na agakiuga thirikari ya Jubilee nĩyo ĩcũngĩrĩirie mũtũrĩre wa Mũkenya wa kawaida gukorwo ugithii iguru muno. Nĩ ngwenda kwaria hau kwanja muno Kenya ndĩmĩringithanie na mabũrũri marĩa ngoretwo ngĩruta wĩra kwanja Africa tondũ nĩ wega kwambĩrĩria kũringithania na Africa. Kenya nĩ ĩrathiĩ wega na nĩ ngũcokeria ngatho wathani wa Jubilee na president witũ Uhuru Kenyatta nĩ tondũ nĩ akoretwo akĩmenya wega bũrũri ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkũra na gũtake advantage ya maũndũ marĩa Kenya ĩrĩ. Wa mbere positioning ya Kenya na location ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩtũteithĩtie mũno nĩ tondũ Kenya nĩ hotete kwĩyoera nafasi ya gũkorwo bũrũri ũrĩa mwega mũno in terms of logistics. Bũrũri wa Kenya rĩ economically nĩ ũrathiĩ wega na ngwenda gũkũhe example na mabũrũri marĩa ngoretwo ngĩruta wĩra the last 2 years. Reke tũringithanie na bũrũri ta Zimbabwe tũringithanie na bũrũri ta Uganda, Tanzania. Tarora ciringi itũ ya Kenya. Ciringi itũ ya Kenya ĩtete harĩ dola ciringi 2. Iyo ni percentage nini mũno. Koguo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ ciringi ya Kenya nĩ ĩra hold very strongly. Compare na kwacha ya Zambia. Last year kwacha ya Zambia yendagia 5.1 kwacha to a dollar. Thaici ya 11. Uguo nĩ gũkuonia kwĩna mathĩna matahotete gũkorwo makĩhũri mabũrũri mau. Bũrũri wa Kenya economy and tũngĩmĩrora platform ya thĩ ng'ima ĩkoretwo economy ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩperform wega mũno. Nĩ tũgĩkoretwo na mathĩna na nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ tondũ gũtirĩ bũrũri ũtarĩ challenges. No ũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ na ũkĩringithania na mabũrũri marĩa me in the region Kenya nĩyo ĩraperform the best. Gwa kahinda gaka. Ũteti wa bũrũri wa Kenya nĩ ũraeka wega ũkĩringithanio na ũteti wa mabũrũri mangĩ tondũ no twende ku understand ũteti na economy ihutanagĩria. Thank you. Ũteti wa Kenya rĩ harĩa ũkinyĩte in the last 15 years nĩ ũkoretwo ũgĩka wega mũno. Nĩ ũkoretwo ũteti ũcio ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua andũ makĩaria mũno. Kwaria mũno ti ũru. Ona ũkĩona opposition ĩkĩaria maũndũ marĩa araria ũteti-inĩ wao nĩ ĩgeragia gũthondeka maũndũ. Tondũ inegene rĩu makĩnegena magatũma nginya atongoria arĩa makĩrĩ kuo maraka decision memenyerere. Ũtongoria wa Kenya
politics cia Kenya nĩ iteithĩtie Kenya gũkorwo hau ĩrĩ na Kenya in the region nĩyo ĩ democracy ĩrĩa nene mũno maũndũ mamwe tũrario na taha tũngĩaria na tũtiũrio nĩ mũndũ Kenya ndũngĩmaria kũndũ ta Uganda ndũngĩmaria kũndũ ta Tanzania ndũngĩmaria kũndũ ta Zimbabwe kwanza Zimbabwe na ndigwĩciria nĩ gũkorwo na kamweke ga kũmaria ona hanini na nĩ tondũ wa freedom ya andũ magakorwo nĩ maraigua mena freedom rĩ nĩ mahotaga gũkorwo makĩrutĩra na magakorwo makĩruta wĩra na hinya na wega tondũ ũkĩrĩ na freedom na nĩ maramenya atĩ nĩ wega opposition nayo ĩgakũrehetwo kamweke ga gũkorwo nĩ irahota gwĩka atĩrĩrĩ mona maũndũ nĩ marathiĩ ũru rĩ magakĩnegena nĩgetha maũndũ makarũngwo rĩu maũndũ mathiĩ na mbere na kũrũngwo rĩ tiguo rĩu gũkĩona economy no nginya ĩgĩkĩagĩre tondũ ona akorwo kwĩ mũndũ kwenda gwĩka kaũndũ gakanegenwo agatiga ageka kaũndũ na raini ĩrĩa kĩrĩ njega nĩ tũkiuge kĩndũ kĩrĩa kĩratũhĩngĩca mũno na no tũkĩenda gũkĩaria mũno ũhoro waguo corruption nĩ tũhĩngĩcĩte gũthiĩ wa na mbere ona no ngũkaga ngũria atĩrĩrĩ nĩ wakumia economy bũrũri wa Kenya mũno ũrĩa ikũrĩte na ũrĩa hihi maũndũ magĩkoretwo magĩtwarithio no mũkenya ũrĩa wĩ thĩ ũrĩa wa kũgũra mũtu ũmwe tiga ũyũ ũthiaga akagũra akaiga nyũmba he ũrĩa ũthiaga agathiĩ kĩbarũa agathiĩ agatũmĩra mbeca icio mũthenya ũcio rũciũ gwake agathiĩ agathũkũma ingĩ mũkenya ũcio araigua mũhinyĩrĩrie tondũ hihi kũringana na mũgũrĩre wake wa indo na mũhũthĩrĩre wake wa mbeca nĩ arona income yake ĩkompĩtwo na mbeca iria arahũthĩra arona araingĩria mbia akahũthĩra ciothe agakĩrigwo gũkora gũkũ mwagana kwa economy rĩ na niĩ mũtũrĩre wakwa ndũracenjia rĩ nĩkĩ nĩguo gũthiaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe ũngĩkona nĩ mwanjĩrĩria gwĩkĩra mbeca nyingĩ mũno infrastructure-inĩ mwanjĩrĩria kuona nĩ mwanjĩrĩria gwĩkĩra mbeca nyingĩ development projects nĩ gũgakorwo atĩ inflation nĩ kambata nĩ gũgakorwo atĩ thogora wa mbeca nĩ ũkahĩngĩca mũrĩmi ũrĩa mũnini mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mũnini na rĩu rĩ ĩgacoka ĩgakorwo Kenya apart from gũkorwo nĩ twĩkĩrĩte mbeca nyingĩ infrastructures-in gũgakorwo kwĩna mbeca nyingĩ irathiũrũrũka na ũgacoka gũgakorwo tondũ kwĩna projects nyingĩ ciradimandi mbeca icio rĩ igakorwo mbeca icio nĩ irakorwo itirakinya kwĩ mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa o mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mũnini igathũkio mũno makĩria nĩ tondũ naguo ũrĩmi witũ tarĩu ona ũngĩrora ngathĩti ũmũthĩ nĩ ũkuona ũrĩmi witũ ũthiĩte thĩ atĩ Kenya ũrĩmi wayo ũkoretwo ũkĩgrow na 0.5% kĩndũ kĩnini mũno ũngĩkompare ũrĩmi ũcio na ũrĩa wakoraga 1978 ũrĩa wakoraga in the 80s wakoraga 7% 8% 9%. Ũguo nĩ kuga nĩ tũrĩkora tũkĩgũra indo ciothe ona gĩtũngũrũ. Exactly. Ũguo nĩguo rĩu kũrĩthiĩ. Ũrĩmi witũ ũngĩkorwo ndũrahota gũkorwo expand nĩ tũrĩkorwo na thĩna tondũ rĩrĩ ũrĩmi nĩho tũrutaga irio. Ũngĩkorwo ta rĩu ũngĩkorwo wewe mũndũ ikaraga reke tuge ta gwitũ mĩharatĩrĩ ũkorwo nĩ wahota kũrĩma na wahota kwĩhũnia ndarĩ no na mbeca iria ingĩ igũgĩũka nĩ ũkũhota kũigua ndũrahinyĩrĩrĩka mũno tondũ wa mbere wĩna irio no ũngĩkorwo no nginya wethe irio ũkĩgũre ciume na kũu njarĩ nĩ ũraigua rĩu tũkinyĩte handũ nginya thamaki nĩ iroka ngaigua irauma China igoko o gĩthimo kũrĩa thamaki ciagĩrĩirwo gũgĩkiuma igakorwo nĩ kwĩ import tũra import nyamũ ta icio rĩu nĩ tũgĩkorwo na thĩna na niho ũrona rĩu mũrĩmi hau he gap na gap yo niyo thirikari ikwendera ore muno nigetha mũrĩmi ũcio na andũ arĩa angĩ anini mekũrĩa thĩ mahote gũkorwo magĩkwo kĩndũ twĩtagwo cushioning na no nginya makushonwo nigetha cost ya bata ikabata at the same rate na tũmĩcara twao na indo iria makĩrĩhagwo kana mbeca iria makĩrĩhagwo korwo ti mũcara nĩ mbeca cia kĩmũthenya nacio ikabata tondũ thĩna ũrakĩmĩra rĩrĩ yani mũcara waku no ũrĩa warĩho mĩaka 10 mĩthiru kana korwo mũcara waku nĩ ũragĩkorwo ũrakũra na 2% inflation irakũra na 10%. Ũguo o mwaka ũrate mũcara waku kana value ya mbia ciaku na 8%. Na rĩu andũ no nginya marĩkĩnegenaga kũrĩa thĩ. Ũguo rĩu thirikari no nginya ĩkorwo ĩkĩrora wega. Na nĩ wĩra mũritũ ti wĩra mũhũthũ tondũ na wongerera andũ mũcara na 10% ũkoragwo ĩgĩspiral. Wongerera andũ 10% maũndũ makabata tondũ andũ mena mbeca nyingĩ nĩ marahota gũthiĩ kũgũra inflation ĩgathiũrũrũka mbeca kwĩna ũingĩ wa mbeca rĩu ũgakorwo na ũingĩ wa mbeca ũcio ũingĩ wa mbeca ũcio naguo ũgagĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ wa increase demand tondũ andũ nĩ marahota gũthiĩ kũgũra demand ya increase ũrĩ prices cigathiĩ igũrũ wanyita koguo rĩu thiaga ĩgĩthiũrũrũkaga rĩu kĩndũ kĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno niĩ ũngĩnjũria kahinda gaka mũno thirikari nĩ kwenda kwamba reduce cost yao cost ya andũ arĩa mandĩkĩte marũthĩrĩrie mũno tondũ mena andũ aingĩ mũno mandĩkĩte na hau niho ngwĩciria cost ĩrokĩra igũrũ ĩkarehe gap no responsibility ya kũ make sure maũndũ ta mau nĩ ma happen nĩ square on Central Bank. Central Bank no nginya ĩtũteithie kũ guide process ĩyo nigetha bei citũ cia indo citũ especially indo iria twĩtaga essential
commodities. Essential commodities nĩ indo iria atĩ no nginya ũkorwo nacio nĩgetha ũsurvive we wĩ mũndũ. Nĩ cianyitwo na ciaga gũthiĩ igũrũ kĩmbeca. Koguo thirikari no nginya ĩngĩetha njĩra, kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũkorwo igĩteithĩrĩria mũndũ ũcio mũnini. Koguo rĩu hau he gap. Na no gũkiugaga gũkĩrĩ challenges na nĩ cikwenda ku address very quickly. Na kũringana nawe tondũ wĩ mũtaaramu wa kĩbiacara, ũngiuga economy itũ ĩthiĩte kũ tondũ tarĩu twerekeire kũingĩra ithurano. Na mũthenya wa ira he andũ marangenire kana marandakaria ndinamenya ndĩha. Tondũ ũhoro ũyũ wa kũrugũria gwa kĩama budget yao gũtuĩkaga yarĩ ciringi birioni 3. Nĩ kũrĩ na andũ marakĩingĩria thĩinĩ wa rũrenda maranjia gũcea ũrĩa ngari cigũkĩbangĩtwo raini, ũrĩa wobici nene ya kĩama kĩa Jubilee. Na andũ angĩ marakĩambĩrĩria kuuga ta Judas ũrĩa warĩ wa Biblia atĩ maguta macio mangĩendirio mbia icio iheo athĩni. Rĩu na maranjia kuuga mbeca ici cia kũhũthĩra prado ici ciothe wobici nene ũũ nĩ ingĩrekĩte maũndũ ma kũnyihia cost of living ya mũrĩmi ũrĩa mũnini. Kana hihi mũndũ ũyũ ũratangĩtwo gũthiĩ kũhoywo kura yake rĩ, nĩ angĩakorwo akĩhota kũ-impactĩrwo kana kũhutio na mbeca ici ciahũthĩrwo na njĩra ta ĩno. Hihi woni waku ũhana atĩa? Niĩ harĩ woni wakwa rĩ, nĩ ngwenda kuga nĩ tũkũnidi gũkoragwo tũkĩrora maũndũ in a very balanced way. Tũgakorwo tũkĩrora maũndũ na facts. Nĩma tũrĩ na andũ aingĩ mũno mangĩhũthĩra mbeca icio na mahũthĩre na njĩra njega, hihi ĩngĩteithia gũkĩra wĩra ũcio ũrarutwo. Wa mbere ndikwenda kuga atĩ nĩ tuonete fact mũndũ ratwĩra wega atĩ nĩ birioni 3 cirahũthĩrwo process-inĩ ĩno, tũtiũĩ tondũ ici nĩ indo internal. Andũ arĩa me Jubilee internally nĩo mangĩkwĩra tondũ ũngĩcoka hau ngĩkwĩre nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrauga. Nĩ kũrĩ andũ marauga atĩ prado iria tũronire gũkũ igĩthiũrũrũka tondũ ikĩrĩ nyingĩ niĩ ta irathiũrũrũka gũkũ ndĩraciona igĩthiũrũrũka gũkũ, na magakiuga atĩ nĩ kũgũrwo igũrĩtwo. Angĩ magakwĩra aca imwe nĩ gũkomborwo, angĩ nginya nĩ megũkwĩra imwe ona Jubilee matirarĩha nĩ gũ-volunteer. Koguo ndũngĩhota kũmenya ũma harĩa ũrĩ ũtangĩkorwo wĩ kũrĩa thĩinĩ. No kũringana na kĩũria gĩaku rĩ, mbeca icio rĩ nĩ kũrĩ ũndũ ingĩhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ njega. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, what is the value ya kũnyitithania bũrũri? Nĩkĩ value ya kũnyitithania bũrũri andũ makorwo me hamwe rĩ, nĩgetha tũkorwo twĩna andũ a Rift Valley hamwe rĩ, nĩgetha tũkorwo na andũ a Gĩthumo hamwe rĩ, nĩgetha tũkorwo Kenya ĩhana ta unit ĩmwe rĩ, cost ĩyo nĩ mbeca cigana? Angĩkorwo cost ĩyo tondũ nĩguo tũkĩroraga value ya mbeca iria tũrekĩra, angĩkorwo cost ĩyo nĩ nene gũkĩra birioni icio iria tũraria ũhoro wacio, then mbeca icio nĩ ciakĩhũthĩrwo na njĩra njega. Nĩma arabu ũcoke ũrore atĩrĩrĩ, opportunity ĩno ĩrĩ na andũ maroka delegates magakĩheo hihi tũbeca tũnini magĩcoka natuo kũrĩa macinani. Icio ya mbeca na biacara nĩ yendaga handũ na mbeca cirakĩdistributwo, tondũ at the end of the day ona korwo mbeca icio itigũkorwo ihũthĩrĩtwo rĩ, na ndirenda gũthondeka atĩ ciumĩte thirikari-inĩ, tondũ no gũkorwo nĩ contribution ya kĩama, no gũkorwo nĩ contribution ya individuals. Mbeca icio angĩkorwo cigũikara na mũndũ mũitingĩteithia tũrĩa ingĩkorwo spreadĩte. Koguo haha he two ways. Nĩma argument atĩ mbeca icio no ikorwo ikĩhũthĩrwo kũruta wĩra mwega na kũrĩa kĩanda, I don't dispute that. No kũhoteke ũngĩnengera mbeca ta icio thiĩ kĩbĩbĩri ũmũthĩ ingĩcenjia maũndũ maingĩ mũno nacio, na nĩ njũĩ ũguo tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ aingĩ maranindi mbeca ona ciringi 100 nĩgetha survive mũthenya ũmwe. No at the same time ngagĩcoka ngakĩũria atĩrĩrĩ, what is the cost ya kũnyitithania bũrũri? What is the cost ya andũ gũkorwo hamwe? No gũkorwo hihi no ĩkorwo nĩ gũtũhe value going forward, tondũ no nginya tũ invest ũmũthĩ nĩgetha rũciũ tũgakorwo tũcenjetie maũndũ. Mũndũ ũyũ twanjĩroge twambe tũtigane na macio ma bũrũri, twambe tũtengere kĩbĩbĩri hanini. Ũkorwo ũkĩndarĩria hihi nĩkĩ gĩgũtũma wende kũingĩra thĩinĩ wa ũteti, na ũteti rĩu harĩa ũkinyĩte ngona nĩ hĩndĩ ũtuĩkĩte ndatingĩ makĩria gũkĩra ũteti ũrĩa warĩ wa tene? Thengiũ, kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩa bata tondũ nĩ kĩũria ndeyũririe maita maingĩ mũno ngĩgakinyĩrĩra handũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩigua nĩ ngũrũgama na nĩ ngũingĩra ũteti-inĩ. Wa mbere nyambe njuge kũingĩra gwakwa ũteti-inĩ kũigua thĩinĩ wakwa ndĩna desire ya gũtongoria andũ, na tondũ nĩ ngoretwo hũrĩte position nyingĩ mũno kũndũ ndĩragĩtongoria andũ, ona thĩinĩ wa bũrũri ona nja wa bũrũri, ngakorwo thĩinĩ wakwa ndĩna desire ngona nĩ kũrĩ ũndũ ingĩkĩra andũ ingĩkĩheo kamweke. Na kuma tene andũ arĩa makĩnjũĩ kwanja andũ hau haitũ area ya macinarĩ, area ya Kĩriko, nĩ moĩ kuma tene ona hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkirwo wĩra, kuma ndanjĩrĩria wĩra nĩ tũratũrutanagia wĩra nao, ũgakĩhota gũteithio na njĩra ĩrĩa nini ũngĩhota. Ona korwo no ya ciringi 2 harĩa ũngĩhota gũteithia, akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ handũ hena mũrimũ, ũgatũraga hingi ciothe nĩ ũrarutania wĩra nao.
na o uri urathii ugiciragia maundu meguthii makiagiraga ri kona maundu matiracenjia matina maria watigite miaka 5 mithiru ri oka after 5 years ugakorwo no ugekora kahora ni uraingirana na andu no kona hihi no gukorwo nduria mwega handu ha gukorwo kiruta wira ucio part time ati ugathii ugoko ugakora tumathina ukanjia guteithia na njira na ndurateithia na njira ya aramite ri hihi no ukorwo ngikingira uteti-ini ucio ri ni ugukorwo na warie ungihota kunyita andu aingi na ni uguhota kugira mbia ici cia guteithania haria ciagirire ni uguki tondu ni megukorwo magigutumite magagikwira we ni uraturugamirira ni uguhota guthii kuo karwa bara na andu ukaria na andu ugataha ugacokia ukona angikorwo rateithagia andu eri atatu ri ni uguhota guteithia andu ta 10 riu andreke ngwire gicoka mwaka urathirire tondu niguo ndatuire itua ri gicoka he mwathani ngimwira riu tondu ni njui siasa na niriciruthiriirie ngona siasa cia guku ni koretwo ikinyite handu igatuika ni ta kwaka na ndoro ngimwira ahe hinya wa gukorwo ni nguhota guthii na mbere na kuigina ndoro iria hihi ingigiuka na kweherera kwaka andu aria ngindoro tondu uguo niguo ndiraitagienda nigetha thii na mbere nyone ati ni ndahota kuhe andu akififili service iria madisavete undu gitonjoroge ni njui thaici andu othe ona aria maratwirorera mararia uhoro wa kiama kwamba kurugurio gitereire kiama kirugurio kiama kiarikia kurugurio ni ngumenya na mwena uria ngurora kana na uria ngwibanga tondu nawe ni njui uri hau list ni ya kwamba gweterera kiama kirugurio tondu aspirant wothe ndagika ino meciria make me thiini wa kiama ona aria me mwena wa ODM kana aria me mwena wa CORD na aria me mwena wa Jubilee gutire matigirirwo kwamba gweterera mone structures cia ciama iria mekuhuthira ta ngari ya kumaingiria kuria marenda uria ciguikara kiuria kia mwisho ngurie ni ati hihi we kuringana na mutaratara wa uria maundu marabangwo na uria marahariririo ni urona aspirant uria wi hau utari waingira uteti-ini ringi uturite riririirie gutongoria no tondu no nginya ukingire na njira ya gukorwo wi member wa kiama fulani hihi urona ta maundu maya megutabarirwo atia tukirikia tondu mathaa maitu ni matutwarite ni ngwira kugweta njuge ati uria maundu marathie uguo wauga rightfully so mundu wothe no nginya angikorwo akiruthiriria na mundu akoragwo akiruthiriria mwena uria uragithie tondu gukire mawatho makorwo mahitukio wiki ino irathirire ni turorete mawatho mau na tukarora tukona ni turenda kumenya muno uria megututwara na no nginya ukimya analyze nigetha wone advantages na disadvantages cia mawatho mau kuringana na wendi waku ucoke uruthiririe ta riu ithui andu a mwena wa gwitu ri ni turi bata muno na mutongoria witu Uhuru wa Kenyatta twifata nake muno ni twendaga guthikiriria muno uria aragitwira tondu niwo ukiendetwo ni andu na niwo gitutongoragia na niwe president witu na ni tondu woguo ri andu aria me maumite na kuria nyumite no nginya mangiruthiriria uria kura urore maundu meguikara urore maundu uria meguikara na ukamarorania na watho uria urathie na ukamarorania na mood ya andu uria irathie riu koguo tukiroragira ri ta ithuĩ aspirant ri ni tugikorwo na disadvantage imwe gukira incumbents na andu aria angi tondu enyewe makiri utheri-ini ni magikoretwo kuo ni moyaine riu ni magibanga maundu kuria ri makoragwo mena advantage ya gukorwo makimenya mbere itu koguo no matutikire advantage in one or the other however ni ngwira aspirant atiriri angikorwo we ndukuhota gwiciria ni ukurugama wirorere maundu marathi na wiheane ri tutigagicenjia bururi uyu itondu gwitura uri wa andu o aria makiri na urume wa gwithia haria o aria magituraga kuo kuo ni no ndimorie andu acio mekuguo aspirant maumire na maruthiririe muno uria kiama kirathie na mbere na njoke njire andu a Jubilee aria me thiini tondu ni turakirorera na tukaria na andu ta riu ni njirega gukorwo kibibiri weekend na ni nderirwo maita meri o matatu andu aria marabanga Jubilee memenyerere muno matigakorwo ati maratutwara handu he gucoka hagie na bara tondu wa gukorwo andu amwe ni mekuigua ta matigitwo nja itondu ta riu uguo ungirora kwi aspirants mataramenya nginya niki kirathi na mbere information nyingi ndira flow to the ground ugakeigua atiriri anga ni kwagĩa na delegates anga ni mathurwo anga ni ng'ania ni kwagĩa na delegates mathurwo ni whether it is true or not perception ni kindu gĩa bata muno kwanja kuria mashinani andu ni manyitaga maundu na njira ĩngĩ na tutingĩenda gũthii ũguo tondu ni turenda kuona value ya kunyitana hamwe wi bururi na tugithii na mbere kwina openness yo ngwĩciria nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga no gwĩra ũcio gũkorwo ona andũ a Jubilee na andũ a CORD kwanza andũ a CORD na nĩo megũkorwo na wĩra mũritũ nginya gũtũkĩra in the coming future yona o tondu matikĩrĩ marakĩhota kũiguithania acio nĩ confused mũno no nyende pay attention haria turi andu a Jubilee leke gukorwo na more transparency going forward muthi ndimukeni muno ni uria Sakaja augire kana uria TN irauga andu aria meko hold positions cia kiama matigakorwo ningi ni marakirugama tondu ni ta gukeheri bari
kiria nita gukiuga muthaki akorwo ni referee muthaki ni referee na ngwiciria tugukinya hau mundu gwitora File Njoroge no nyende ungi ohoro nigetha riu ugikorwo kiuga uhoro officially tukorwo tukirikia ikereka riri ria uteti. Thengio muthikiriria wakwa ni ngwenda gukira andu akitheferi officially nie ne ngorogama kiama kia Jubilee na ndirenda kurugama ndimuhe service ta MP wanyu ni tondu ni njiguite riu hau nginyite ni ngoretwo ndina hoti na ni ndiraigua Ngai ni ahete hinya ucio wa gukorwo ngiruta wira ucio kuringana na experience yakwa ya gwika miradi ni ndirona wira wa MP ni gwo wira ikihota kuruta muno makiria na ndorete muno kurutithania wira na inyu tondu wira uti wa mundu umwe na ti wira mundu angiuga ati ni aguthie rutire na kou ni gukire maundu maingi turakenda guthie through between riu na githurano no nyende mumenye ati ni tuguka twarie na inyue na toni ni njui ni gukire angi meguka twarie na inyue na twakiaraniria na inyue ni ngukihoya ati mukorwo mukinduthiriria wega na nigetha mungikihe wira ucio ri digake mulete down ni ngiwe mathina maria mekuongerereirwo kundu kuriku guku njui mathina ma githomo ni njui no nginya turore uhoro wa urimi maundu mamwe na ti ma MP no ningi MP no nginya anyitane na atongoria aria angi mugugithura anyitane na atongoria aria me thirikari-ini nigetha tuhote gukorwo tukiriganira atiriri ati ni twathara kindu na ithuĩ na gioka gwitu giatuteithia Ngai witu amuteithie muno na amurathime muno makiria na ni ndakena muno ni kuhe kamweke gaka. Thank you. Na ni no ngicokirie ngatho ni undu wa kugwitikira guka na njokirie mwiroreri ni undu wa gukorwo na ithuĩ ihinda riu tubataraga o kanya kanini muno nigetha gukinyaniria tondu information Mulungu augire information is power na ungikorwo wina ukinyaniria mwega na ukorwo wina ceceni teno ya Njata TV irakuhe mweke ukahota kwaraniria na andu na ukahota kumahingura maitho makahota kumenya kuria bururi urorete nigetha mundu wi guku thiini wa bururi wa Kenya agatiga kuona ati mieke iria angiona ya wonjoria no athire nja wa bururi na hihi guku bururi ni korwo no position wega orire turona bururi witu githie na mbere kwa batira thiini wa map ya thi no ukorwo onawe ugituika mundu wa bata no ugicenjia muturire waku na andu aria muriganite na muno makiria we uracaria giturwa o giothe kia utongoria ukorwo ugithima giturwa kiu uragicaria niki hihi ni undu waku we mwene kana ni undu wa andu aria makiri akwanyu aria urakenda gutongoria thii na mbere na kwirorera Njata TV utheri wa rurire nigukorwo haha na nigukorwo ngicokereria na mugeni ungi uria kiumite Asili Herbal Clinic nigetha akorwo agitutariria maundu matiganite makoni ugima wa mwiri ndukae guthiura mutambo ni tondu ndire haraya thutha wa kwamukira ndumiriri cia wonjoria ngukorwo ngicokereria haha Ngai wa moya kurathime na kwende ikara mutambo.